gathugunda ihindi agacoka karihanda jokes icio ciaumaga ku ti jokes no wokaga no horo ucio magete kwagite kuugo kundu kungi niki ni undu wa ritwa riu ndunduri kari kuga atia ndunduri kuga atia ni ndunduri no ndoria waiguaga ri taguri wenda kuga tau no gwitagwo mai hiri manyua mai maihi ona atakire gutagitwo mai metagwo ki maihi maihi ni ma uko na maihi ku acha ai turagari gwitanirio kiuge ndunduri ugacabirio tondu uria kuhandiritwa you see ni kuri maritwa makoragwo mari mariri nona maritwa maria mugikuyu aremagwo ni kuga mari ma githungu akaremwo ni kuri okay muthungu ageta undu fulani sasa watugithi hau ndunduri augite atia nona riu taritwa ndunduri riritie ria muthungu ni mundu wokire agigutua ugu githungu kwa riri ku forehead wakioko tauna haituri na haitu ni hale handu hetao kangofiri ni urwaigua ni kuri kangofiri secondary school kangofiri girls ni we niki hau ni we gwetio kangofiri niki kwari detaini ende ya muthungu kwari detaini ya manyani kwari detaini ege eno ya Naivasha riu detaini icio ciothe wona mau manyitwo matwarwo kure wonekane wari fomu ri riu ni ugutiga mauna ni wetikira kwenjwo na ni wetikira kumbura muma na kina kiri andu matwaragwo ku kangofiri gwitagwo ni mwena wa hakuhe mathira riu wona wathie hau ri hau hari njera hau wona kangofiri hau hari njera riu wona ka kuu na kuno wathie riu ni wahorera pi ona ni wathoma skill cia guthii guteithia na kunja ri riu mwaru raini ri muthungu mwiraga atiri you can go free you can go free riu nake mundu auga ri oragia ati na riu eri warekerio ku okuria kangofiri arekerio kangofiri riu gugitwa atia ugitwa kangofiri ngona kondo na to hawa aya niguo serious au ni njera hari riu gugiuka kurekererio ona wathomithio skill ni muthungu ringi masonry carpentry weragwo you can go free riu nae wori urekeirio kuri ukauga ni ndekeirio njerere yake kangofiri igituika kangofiri ate umako kangofiri kiria kirigiti ni kikwari kirigiti gutie tiguo getha kagoro kwa na muthako riu tuko na Indians muno muno cio ni ko na gwathaka gwa muthako ule wa cricket nuko kirigiti na wa karioko ri ni kiria hari thigari iria ciakuaga matangi ma muthungu tondu ndui gutiari petrol station na ngari cia muthungu no nginya cingiathi riu tumirigo tuothe ri twakoragwo twarehagwo au karioko riu tugekirwo ngari-ini tukadistributwo riu cietagwo kiria thigari icio cietagwo cia gukua so ni gukua eti gugikari muthigari indagitagwo cop riu hetagwo ha carrier cops na kamuthungu akaigua ake muthungu akaria cops ni muthungu akaigua ake karioko ona thindegwa hata kiritwa thindegwa hau hetagwo ha ndegwa na area was the degwas unake mugikuyu ri kundu ni thindegwa ona kuria kiria ri kuria gwitagwo karatina ni gwitirwo karatina niki karatina ni kwari ndikuo kwaigagwo kwari tari quarantine andu mahingagiririo mwena ucio makauga urari ku ndari karatina na ni quarantine ala quarantine vitete vilu ya quarantine ona waita ateke quarantine karatina ona ria winagirwo atumatinagia ngui mitimwe kuinirwa kamaro ata tuli gwetagwo huitini ona huitini ucio arengaga ngui nona icaberi ri hakorwo na korwo tari githima kiari kia Asians makorwo ku riu mundu kwiragwo atiriri that is an Asian well riu ko ndagotire kuga Asian well agera icaberi
ani ona weitwa ya ndo ndatinda imwe tumauma kahua kwa mecharicha atu atiego tu kahua kwa mecharicha no Meja Harrison atiriri na rukuma ri na rukuma rukuma he muthungu ari hau riu we ndari ndungihota kuga augaga rukuma Rakoma akiuga gwĩtagwo rukuma Mario na nduvia mani mũthũngũ arugĩirwo cai ũtarĩ cukari kiuga that is dubious mũthũngũ wakiumĩra ngũnyua nduvia na kĩrĩa augĩte mũthũngũ mũndũ aigĩte kĩrĩa mabisi cikorĩte what do you want coffee alone na akamwe kwa ati aturenda kafiaro ni ginya gati ginya by the kinya kuria Dagoretti corner etagwo the great corner makigwita Dagoretti ona Roithabu man Roithabu ni Roisaba Roithabu ni Royo Saba nakuga you can go move straight yeah you see that right move straight ati mavuteti ona move straight ya bere idia mama ona kura musatha musatha gwetagwo musatha ndiugo ti musatha niki igudu gwakoragwo kwari magwo nguku kwari na poultry breeding factory kumukiria no yetagwo Mahew's Hatchers ugo tu musatha